Ũgĩcera mwena wa Mombatha, ici nĩ imwe cia biacara iria mũndũ acemanagia nacio hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ, kũrĩa onjoria matiganĩte makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya kuma kũrĩ agendi arĩa mokaga gũcerera Kenyatta Beach. Onjoria aya makoretwo magĩtabania biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ ici kwa ihinda rĩu, no mũthenya wa ira ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩramatũngire ya ibanda ciao igĩcinwo nĩ imwana iria iratuĩka irahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ajabu ni kwamba wale ambao wameweza kuja hapa siku ya leo, baadhi yao walikuwa wanasema ni vijana wa maskani, wamekondishwa na wakapewa uniform kuja kuzua. Tukapata vijana, tulikuwa watatu, mimi na wamama wengine wawili. Kijana akatuambia sisi si watu wa kaunti, tumefanya kuokotwa kila vijiwe, Kongoea, ni Majengo na Kisauni. Kwa hivyo tumeokotwa tuje tufanye fujo. Mwaki ũcio nĩ ũthũkangĩtie indo cia mũigana ũtoĩkaine na onjoria cia magateta atĩ gũcinwo kwa ibanda icio nĩguo gũkorwo gũkĩmacokia thutha mũtũrĩre-inĩ, kuona hau nĩho makoretwo makĩyethera gĩa kũrĩa kwa ihinda iraya rĩu, o hamwe na gũthomithia ciana ciao. Shinda hii imetokea kukiwa hakuna notice yoyote ambayo imetolewa na county, kwa sababu walianzia last week but one walikuja wakapomoa vitu za watu na wakapepa vitu za watu zingine wakapeleka. Vitu zetu zimemwagika, zimepotea, kwa sababu wakati unaona mtu anakuja na panga huwezi kumngoja, wamekuja na mapanga na sisi tukafanya kukimbia, unakimbia unaacha zile vyombo. Onjoria ariu maroria thirikari marihe hathara yao kuona gũtirĩ notithi o yothe marahetwo ya gũthamia indo ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.